Negatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru. Muthenya wa umuthi tugithii na mbere na kwaririria uhoro wigie haro cia kimucie iria iragicungiriria andu kugerana ngero orundu umwe na njuragano gukiingiha na itegute mahinda kwenda kwaraniria na arume umuthi nigetha kuona nio kaingi makoragwo magikuithio murigo uyu tumenye ni ki gikoragwo gigicangira haro ici na ni atia hi tungikihota gwithema hi kwiriria tu karibu Inoro TV korwo gitwira maritwa maku na ihinda-ini riri haro cia kimucie ni cingihite kuri andu maragera na ngero na woni waku niki gikoretwo gicangira haro ici gukorwo cikiingiha? Maritwa njitagwo Mukono wa Gateri, muikari wa Moro. Hau kwaria uhoro wa arume ni makirire muno micii na arume ni makomereirio muno. Riu okorwo ni uhoro wa uchumi warehe thina thiini wa mucii, mundurume ni arakorwo na thina muingi muno, na mwana wa boy child ena thina muingi kuma guciarwo kugimara nginya ndagika ino nginya riria kaingirio irima. Riu ni tukuona tugie na ateteri a boy child to nake agathikagiririo boy child tondu boy child niwe mutwe wa mucii agathikagiririo na ni tukwenda tugie na andu ako matetagira nginya thiini wa magoti. Hi gikiaraniria na muikari ungikorwo gikuhiriria tu korwo gitwira maritwa maku ciko ici cia haro cia kimucie ni cingihite na toguo twako tugitariria arume nio marakuithio murigo uri ta mundurume ni maundu mariku urona ta marakorwo magicangira haro ici cia kimucie muno kuongerereka na kaingi ona tukona arume okorwo ti kugera ngero magera micini yao ni megera ngero na njira ringi ya kwiruta muoyo? Maritwa njitagwo John Gaciri Njogu aka mtetezi wa wanyonge. Muthenya wa umuthi tuoka ni undu wa undu ucio wa mwana wa kahi tondu mwana wa kahi egwatine munene muno tukimuona kuma mucii-ini nginya kuria guothe agithii agikoragwo agithii tondu mwana wa kahi gutiri kiama gia gutetera mwana wa kahi ona kimwe. Tari tuigua hena kiama gia gutetera haki ya ciana, ni tukuona ciama ingi citetagira haki ya atumia, no mwana wa kahi ndari kiama ona kimwe gia kumutetera. Na nikio urona maundu mekikaga na moneka mwana wa kahi oneka no wina mahitia. Tariu micii mingi ona gukirwo muthuri ni akorwo hihi ringi arahurwo ni mutumia, ararumio ni mutumia, o mutumia akiugaga abu. Uguo riu na society kana ndo yangi moka hakuhi mucii ucio kana guka matuika no mutumia ureka atia urahurwo no muthuri no ringi akoragwo gika atia akihurwo. Uguo ithu no tuge muthenya wa umuthi mwana wa kahi onake agataragwo handu na agikorwo agitetagirwo na akugikiga kiama gia gutetera mwana wa kahi no tukena muno. Nĩ ngatho na ngikiaraniria na muikari ungi wa muthia korwo gikuhiriria tu tukorwo ugigitwira ni kihonia kiriku gibatie kana ni maundu mariku tubatie gukorwo tugika nigetha gutigirira haro ici cia kimucie na njuragano kana ona ugerani wa ngero micii-ini no wakorwo ugikihuka? Okay, thank you. Ritwa riakwa ni Kamau Gerald, muteteri wa ihoto cia muingi guku matura-ini ma Moro, na thiku ici 16 cia activism against gender based violence. Ithuĩ ta arume ni turatongoria ndereti kwaraniria na arume nigetha tugarure muonero wa maundu ria tukoretwo tukimona unduire. Maundu macio ni matumite arume ona mahinyiririo kimucie makaga kwiaria. Riu ni twagutongoretie ndereti icio kwina athuri a makanitha, atongoria arume, uguo icio nicio ndeto iria turaria muno guku matura-ini nigetha arume ona o meokire na memenye na tugarure mwicirio ucio tondu utamaduni witu na mira citu no ko ni citumite maundu macio makinye hau. Na hindi iria mundurume ahurwo kana aomithio guo rimwe ni aramagwo ni njira cia kuripoti no ni turamera ona makaragia nigetha ndeto icio ciothe tucinine kuri andu othe. Ucio niguo wira uria turaruta ndugu. Ngatho. Hihi ucio ni uge wa arume kuma guku mwena wa Moro ni magitwira maundu maria makoretwo magigicangira haro cia kimucie gukorwo ikiongerereka na kaingi mundurume no ukoragwo agikuithio murigo ucio. Ndiri no ndungi guongerera gucokia mwaro kuri inyu studio kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.